Makĩaria mwena wa Karĩma hĩndĩ ya tabarĩra ya kũhũra mũingĩ njeki, mũingĩ ũyũ ugĩte thĩna wa kũhotoma kwa rũhonge rwa ũrigitani na wagi wa mawĩra hamwe na wagi wa maĩ ma kũrĩma nĩ mamwe marĩa marenda thirikari ĩkinyanĩrie. Mũgerie o ũrĩa mwahota thirikari ĩtũninĩre njohi tondũ njohi nĩ ĩninĩte rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwathira. Itũra rĩrĩ ritũ rĩa Karĩma nĩ tũrĩtwo nĩ thĩna mũno nĩ maĩ tondũ maĩ marĩa tũnyuaga nĩ matũreheire thĩna na rĩu nĩ tũreherwo maĩ. Hau rĩ, rĩu nĩwona wakorwo ũtarĩ na mbeca no nginya ũhinyĩrĩrĩke tondũ ndũrĩ na mbeca cia kũrĩha. Hau naho ũtwarĩre mũnene ũguo ũmwĩre SHA rĩ, nĩ ĩratũhĩtĩria ona. Mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi Kĩonjũrĩ akĩũria mũingĩ wa Kĩrĩma ndũgetĩkĩre gũgathurana na mĩthingi ya ciama, akiuga ũthii wa na mbere nĩguo ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo. Ithuĩ tũrĩ a kĩama gĩa TSP Laikipia. Ũngĩthiĩ Laikipia morie atĩrĩrĩ, Kĩonjũrĩ nĩ araruta wĩra kana ndararuta wĩra? Tondũ nĩ niĩ thurĩtwo, nĩ niĩ ndĩraruta wĩra, ti kĩama. We nawe mũndũ wa Othaya rĩ, tiga kũingĩrĩrio bitina nĩ mũndũ. Niĩ ndĩ wa kĩama kĩa UDA, niĩ ndĩ wa gĩa TSP, niĩ ndĩ wa Jubilee. Mwĩre inyuĩ andũ a Othaya nĩ mũkinyĩte, no mũkũrane ĩrĩa mũkũrĩa na ĩrĩa mũgũte. Kĩonjũrĩ akiuga ambunge aya maratabania ciikaro icio nĩguo gũthikĩrĩria kĩrĩa gĩtũmĩte mũingĩ wage kũiganĩra na thirikari ya President William Ruto. Mũndũ wĩtwo wa Matinga, mũndũ wĩtagwo Wainaina, maũndũ macio twaria haha rĩ, tũcoke Nairobi. Ithuĩ ithuĩ twĩkagĩra mbeca budget-inĩ. Tũrore mbeca iria ciĩ budget-inĩ, contractor ũyũ angĩkinyia ũhoro kũ, nĩguo tũgĩthiĩ kwĩ president rĩ, tũmwĩre mũnene, tondũ andũ aya nĩnjũĩ nĩ makuga oke haha, kana mũtirenda president arĩũka gũcera? Mũmbunge wa Othaya Wambũgũ Wainaina akiuga tabarĩra imwe iria mũingĩ wendekithĩtie ikinyanĩrio nĩ ikwambĩrĩria ũndũ ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ Seneta Wahome wa Matinga. Nĩ mwaria ũhoro wa maĩ ma kũrĩma. Ĩ mũtiarie maĩ ma kũrĩma? Maĩ ma kũrĩma wa mbere, maĩ manyu ma kũrĩma nĩ mathimĩtwo mothe na makahĩtũkio na ĩno bill ĩno yanyu rĩu ĩrĩ treasury ya maĩ ma kũrĩma. Mauga tũhinge ciothe tiga cia mũbira, irabu cia njohi ithire nĩguo mwahĩtũkia. Andũ a Karĩma ndĩmorie rĩngĩ, mwauga na kiugo kĩmwe atĩ mũtikwenda kĩrabu kĩa njohi Karĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karĩma Othaya, njĩta Theuri wa Mbogo.